Mwathani nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ ihinda rĩrĩ warĩte metha nĩ tondũ wa ngoro citũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ twĩrirĩirio twarahũre Ngai no tũriũkie rĩngĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na nĩgetha tũrũmie maũndũ marĩa marenda gũkua o toguo twaina. Na nĩkĩo nĩ twahoya ũtũteithie kũgerera hinya wa Roho waku Mũtheru na makĩria ũtũiyũrĩrie ihinda rĩrĩ Ngai. Na nĩgetha ona tũgĩthiĩ matukũ macio matigarĩte ma mwaka ũyũ Ngai ũtwĩkĩre hinya wa kũrĩkia twĩna hinya na tũrĩkie wega. Na nĩgetha tũkinyanĩre ta ũrĩa wendi waku ũtariĩ Ngai. Nĩ twakĩrekereria harĩ we ndagĩka icio itigarĩte kũgerera Roho waku Mũtheru wĩtĩkĩre gũtwarĩria. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya twacokia ngatho. Amen. Tuikare thĩ. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩngĩ nĩ agũkorwo twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ ũhoro mwega na nĩ ũhoro wa gũtĩĩra Ngai. Daudi akiuga nĩ kaba mũthenya ũmwe gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai gũkĩra matukũ 1000 ena kũu nja. Ihinda rĩa Christmas nĩ andũ makoragwo mena maũndũ maingĩ, mĩhang'o mĩingĩ. Koguo we Ngai akuohorire woneke thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. And to him be all the glory. Bwana asifiwe. So nawakaribisha katika hii ibada ya kusikia neno na nataka kumwaminia Mungu ataweza kutunemesha na zaidi kutunenea katika mioyo yetu. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya our sister from PCA Unity na ule ũngĩkorwo agĩtubuata mitandao-inĩ, Rosemary Wangari Kibuga na nĩngeneire Ngai mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũngua na ũtugi wake na nĩngoretwo ngĩciria ũrĩa twambirie mwaka na hau tũkinyĩte na ngamenya to be alive, to be the way I am, it can only be the grace. Koguo nĩndĩragoca Ngai because as I stand before you I am a product of God's grace. Bwana asifiwe. So nina amani, nina furaha, nafurahia Bwana ni kwa sababu ya ubari huu. Hakika Bwana amekuwa Ebeneza. I'm from neighboring parish. I'm from PCA Kayore. Na nĩngũgoca Ngai even to see a neighboring person nearby us. So we thank God. We are from Nairobi South Presbytery. Inawezekana ananijua na niko na marafiki wengi sana katika PCA Unity. Bwana asifiwe. So nĩtũkũrathimwo hamwe na ndiretĩkia Ngai ũguo na nĩndetĩkia Ngai ũguo tũkire tũtikuma ũguo. Nĩngwenda gũcokia ngatho kũrĩ leadership ya kanitha nĩ tondũ wa kũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũtungata hamwe na inyuĩ. Ngũkĩte ngĩciragia ũrĩa Ngai atũhe mahinda maingĩ mwaka ũyũ gũkorwo twĩ na inyuĩ. I think hapa PCA Banana nĩho ndoka maita marĩa maingĩ mwaka ũyũ. So I take this with all humility and I appreciate nĩ tondũ Ngai gũtũhe session icio twakorwo nacio mwaka ũcio ti kawaida na nĩtũretĩkia no tũkũrĩkia wega. Bwana asifiwe. So having you around, you've been my good friend. We have partnered together in the ministry. Nĩngwenda gũcokia ngatho na njuge thengio nĩ tondũ Ngai nĩatũkua na twathiĩ wega na nĩtũkũrĩkia wega kinya matukũ macio matigarĩte. Mwathani agocwo. So nĩngwenda tũcie kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ. Mũthĩ ndoka na ndũmĩrĩri nguhĩ mũno, ndũmĩrĩri ya gũtwĩkĩra hinya. Tumesoma mengi hiyo mwaka yote mzima na Ngai arenda thikũ icio tũtigarĩte. We ũraigua ta ũrathirĩrĩkĩra. Ngai nĩatũmanire nĩgetha ũgĩe na hinya. I thank God for Eda Mutharia kwa kusisitiza ujumbe wa siku ya leo na hakika tumetayarika katika mioyo yetu. That is our topic, the principle of gathering. Na njugaga ndĩthukuru ndendete subject yetagwo literature nĩ tondũ literature no aheagwo ibuku ũgerie kũrutania message ĩrĩa ĩ kabuku-inĩ kau. And I was very good in literature. Koguo nĩngũkenaga rũcinĩ tũkĩdiscuss topic here in the vestry because as it is stated you may think it's about fellowship. No Ngai harĩ ũndũ arenda tũthathaũre, harĩ ũndũ ũcio atũmanire naguo. Mwathani agocwo. So ũmũthĩ nĩtũnganie cienyo iria itigarĩte nĩgetha gũtikage kĩndũ kĩmwe gĩkũra. The principle of gathering. So it's not about assembling together. I thank God nilikuja hapa siku moja na tukajifundisha mambo ya ushirika. Lakini siku ya leo Ngai nĩarenda gũtũruta kaũndũ karĩa gũtũkua thikũ icio itigarĩte nĩgetha tũhote kũrĩkia wega. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ndĩharagĩria nĩndagucanagĩria meciria-inĩ na ngoro-inĩ. Should I teach on finishing well? Should I teach on principle of gathering? No Ngai akĩhe ũritũ wa kiugo gĩkĩ tondũ nĩakoragwo nete ngoro citũ na akamenya marĩa tũrahĩtũkĩra. Na tũrĩa ngugĩte rũcinĩ hĩndĩ ĩrĩa mwaka wambagĩrĩria nĩ twandĩkaga resolutions cia mwaka ũcio
na tukandika iroto citu iria tukufulfill mwaka ucio, but to some unfortunate to some disadvantage, ringi tugakinya ihinda ta riri ukaga kurealize uria werirĩirie gukinyaniria mwaka ucio, kana ukaga kurealize iroto ciaku. Angi ni hari kaundu mambirie na magithie wega, no kurakinya hindi maundu maragutindika muno kona-ini, na hihi ni urakinya hau kaigwa ngoro ni inamire, ni urirwo ni hinya, na warora uria thiku ithire ngoro igathie na mbere na kute kirigiriro. Na nikio Ngai atuma no muthi auga tucokaniririe cienyu, kahinya kau uraigwa gatigarite, kamuoyo kau uraigwa gatigarite, gathayo kau kanini gatigarĩrĩire gwaku mucii. Ciana icio ciaku ũracũthĩrĩrio kona citigarĩtie hanini, ciũmbũke toria nyoni ĩngiuma moko-inĩ maku. Kaũndũ kau kanini, kĩrĩgĩrĩro kĩu kĩnini gĩtigarĩte, cienyo icio tũcokanĩrĩrie, tondũ Ngai nĩarenda kũihũrĩrĩria ikabu citũ even for the remaining days. Praise the name of the Lord. Koguo ihinda rĩrĩ being mid-December, angĩ nĩ mambĩtie gũthiĩ holiday, angĩ nĩ magũkorwo magĩkena, no nĩ tũbatiĩ kũmenya atĩ there are both extremes. Kuna watu wamefurahi sana ya kwamba tumefikisha msimu wa festivities, lakini kuna wengine wanalia, and we cannot assume that. Na nikio Ngai atumanire, na nikio tugire Ngai atwarageria mahinda mothe, ona mahinda maya Ngai no arenda gutwarĩria. Na nikio tuma na ciugo icio cigututongoragia cikumaga thĩinĩ wa Johana 6 muhari wa 12, that was our call to worship, John chapter number 6 verse number 12, na nicio cikugaga na mahũna akĩra arutwo ake, oyai cienyo iria itigarĩte gutikore kĩndũ. Bwana asifiwe. We understand ya kwamba nĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesu ahonirie andũ 5,000 na mahũna gũkĩgĩa na mĩgate yatigarie, makĩrwo monganie na igĩtigara ikabu 12. No nĩ ngwenda tũrore ũndũ ũyũ thĩinĩ wa meciria maitũ, toguo Elda augire nĩ maũndũ marĩa megiĩ mũtũrĩre witũ, marahutia family citũ, marahutia ciana citũ. Tũrore twenyũ tũrĩa tũtigarĩte, kũrĩ mũthuri waku, kwĩ mũtumia waku, kwĩ ciana ciaku, kwĩ biashara yaku, kũrĩ cioneki ciaku. Tũrogote twenyũ tũrĩa tũtigarĩte, gũtikage kĩndũ kana mũndũ ũkũra. Na nĩ tũgũtĩa Ngai tondũ wa message of the year about fruitfulness. Na niho ngugaga rũcinĩ tũtingĩaria ũhoro wa fruitfulness gũtarĩ na gũcokanĩrĩria. Mau nĩ maũndũ merĩ mathiaga matwaranĩte hamwe, tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa magetha no nginya kũgĩe na gũcokanĩrĩria. So maũndũ maingĩ kana ũndũ ũrĩa Ngai arenda tũhote ku-appreciate kana gũkenerera, atĩ ona kũngĩkinya hĩndĩ maũndũ nĩ magũkinyĩtie mũico, kana ũkona ta gũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro, kana gũtarĩ na ũtheri riumĩrĩro-inĩ rĩaku rĩa njĩra, atĩ Ngai nĩ atũmanire atĩ we ũhote ku-appreciate kana gũkenerera kĩrĩa gĩtigarĩte kĩnini. Bwana sifiwe. So maũndũ hĩndĩ ĩmwe nĩ tuonaga andũ arĩa meherete mĩtũrĩre-inĩ itũ, na no mehere mĩtũrĩre-inĩ itũ na njĩra nyingĩ, be it natural, kana na maũndũ mangĩ magoka kinya maiku na andũ magatweherera, kana na gũkagĩa na separation yũkaga tu o Ngai akamĩeheria. No kaigua kũrĩ andũ makweherera, kũrĩ relationship cia kweherera, kũrĩ ũndũ ũrarĩ naguo na nĩ wa kweherera, no atĩ Ngai nĩ arenda ũhote ku-embrace kaũndũ kau kanini gatigara ona thutha wa kwehererio, kana gũkorwo atĩ ndũrĩ na kĩrĩgĩro kana kĩoneki kĩrĩa ũrarĩ nakĩo gĩtinakinyanĩra harĩ o kaũndũ Ngai agũtigĩirie, tondũ Ngai hĩndĩ ĩrĩa atwehereria ndaninũkagia kĩndũ gĩothe. Na nĩkĩo nacio marĩa mĩgate kũrĩ o cienyũ ciatigarire na makĩrwo monganie na ikĩihũra ikabu 12. So we are here to tell each other or to encourage one another that we need to pay attention to what that remains. So even as we talk on principle of gathering, nĩ kwenda wĩcirie ũhoro wa your relationship with your spouse, your relationship with your children, the way your business has been, na maũndũ maingĩ marĩa makoniĩ mũtũrĩre waku. Na rĩngĩ harĩ indo cikwehereire, atĩ God wants you to pay attention to what remains, tondũ nĩ arenda kũihũrĩrĩria kũrĩa ũraigua ta gũtingiarĩte, Ngai nĩ arenda kũihũrĩrĩria. Koguo ũriganĩrwo nĩ maruo ma tene,
uriganirwo ni kiria utete, you concentrate with what is left. Bwana asifiwe. Tadu nitugiaga na so many relationships in life. Ninyendete guthomithia uhoro wa destiny relationships because we need them. Niturabatara andu metagwo destiny helpers, destiny connectors, men at the place of authority, agutwitanira na gututangatha kiria tukuite. Niturabatara andu agutukuira murigo, na tondu othe ni andu no gukinye handu makweherere kana makufail, but one thing is sure, that kurio andu matuikaga royo aria Ngai agutigagiria na nigetha muturire waku urugame. So that's why the Bible is telling us that we gather the fragment that remains, that nothing is lost. Koguo Ngai no ahuthira kiria utigeirio kinini na kwambiriria ringi kana restart muturire waku ringi, na ni undu ucio ni tubati kumenyerera tutikage guthukia kau kanini karia gatigarite, because God is filling our empty basket. Praise the name of the Lord. Na nikio tuma na ithomo ya mbere ria rikumaga thiini wa Isaiah 42. Isaiah 42 na tukwabagia verse number 3. But just before we go to verse number 3, verse number 1 ni kwaragia uhoro wa Jesu Kristo, na ni Ngai urauga ati areta Jesu Kristo ndungata yake iria erirĩirie muno, na ati akauga Jesu Kristo ndungata niwe Ngai athurite, na ni ndungata ria kenetie ngoro yake, akameikurukiria roho wake, akamehumba naguo, na nigetha irehithirie nduriri ciothe kihoto. Hindi aturaria uhoro wa gucokaniriria kuri kundu ringi kihoto giaku uimitwo, na nikio ngoro yaku ifethukangite ikahana ta imacunji. No ati Ngai arauga ndungata yakwa iria we erirĩirie, na nĩyo Jesu Kristo, iria ethurĩire igakenia ngoro yake, akamehumba na roho wake, ati ni aturehithĩirie ithuĩ ndũrĩrĩ ciothe, na nigetha ahote kurekereria cira na kihoto. Koguo tugithi gucokanĩria cienyu itigarĩte, ati kwi Ngai urarugamia kihoto thiini wa muturire waku. Praise the name of the Lord. So ona hendiria miturire itu ngikorwo ituikangite na tukarigwo kana no tucokererwo ni kiria tutete, kana ni tugacoka haria twaumire, kana haria twari tuhote kurikava ringi. Na nikio twina uhoro wa kwarahurwo turumie maundu maria marenda gukua, ati Ngai aratwira tutigate kahinya kau gatigarite, tondu Ngai ni aroka gutuoya ringi. Praise the name of the Lord. So even as we celebrate the birth of Jesus, from tomorrow, nitukambia gweciria uhoro wa commemorating the birth of Jesus, to ni kuririkana nikio Jesu arekereirio ndungata thiini wa miturire witu, akehumba nguo ya ndungata, nigetha we hau uhinyirireirio, hau uritwo ni hinya, anakuja kukuhudumia mahali pale. Koguo Jesu turona the character of Jesus as a servant. Even as we celebrate his birth, tunajua ya kwamba ameashiriwa kwetu ili akuje aweze kuhudumia kila moja wetu. Na niliona gacigo ici twathoma thiini wa Isaiah 42, Mathayo agi confirm prophecy of Isaiah. Na sometimes it is so amazing when you read the Bible. Tondu ndikwenda thome no ni gwenda wandike thiini wa Matthew 12:16 to 21. Ni ciugo iraringana kana ihanaine na ciugo icio cia Isaiah 42 verse 1 to 5. Kumaanisha ni fulfillment ya prophecy ya Isaiah ya confirmirwo ni Mathayo thiini wa buku ya Mathayo 12:16 to 21, kuonania ati ni fulfillment ya Jesu guka ahana ndungata, na nigetha ahote kurekereria kihoto kuri andu othe. So we see the fulfillment of that prophecy in that book of Matthew. Koguo Jesus being our servant, okite gututungatira, ti tondu tu ni athire mutharabai-ini na agikua ni undu wa mehia maitu, no ati o muthenya uria tuturaga hindi ria ukirire wekora muoyo, ati wendo wake uthiaga na mbere na kuonekana thiini wa miturire itu, uhoro wa gutumenyerera, uhoro wa gututongoria, na makiria ya mothe ati ikarire at the center of the throne interceding for us. Praise the name of the Lord.
Koguo kando na ibada ya kuagikwa kwenye msalaba, ona thaa ici turaraniria uguo turaraniria ataikarĩire at the center of the throne interceding for us. Na nikio tubati kugia na hinya na tumiririe tugicokaniriria cienyu iria itigarite. Praise the name of the Lord. Na nigwenda twiyurie niki guthiaga na mbere hindi ria ngoro citu ciorwo ni hinya, niki guthiaga na mbere hindi ria ngoro citu ciainama, niki guthiaga na mbere hindi ria turaigua thiini wa ngoro citu tutihangitio. Tondu hindi ria Ngai arandeithagia kuhariria this sermon, it could be so unfortunate as we celebrate the birth of Jesus, na kuri angi mangikoma gurarite ngoro, ona angi makaga thayo wa meciria. It can be so ridiculous ati turaririkana the birth of the mighty Savior while others are getting bruised, are crying, are agonizing. Na nikio Ngai abatuma na mbere na nigetha we uinamete, we utihangite ngoro, we wagite thayo, Ngai agucokaniririe, so that even as you commemorate the birth of Jesus, you be able to do it with the joy and with a lot of jubilation. So what happens to us when we are broken? Isaiah 42 verse number 3, twathomerwo twerwo, kamurangi kagondoku ndigakoina, ona kana rutambi rwa uguta rugitoga iruhorie. Okay, kamurangi kagondoku ndigakoina, it's about dugateno. Dugateno yetagwo Jesu Kristo. Kamurangi kagondoku ndigakoina, ona kana rutambi rwa uguta rugitoga iruhorie. Nigutua igatuanagira cira na ma. Uguo niguo kirikaniro gikuga. Koguo ciugo icio ciena uritu muno, na it's about symbolism, it is about literature. That one verse andu aria mendete githungu, tondu it's a message iria yukite ihithite nigetha mirutanie urori uria Ngai arauga. So araria uhoro wa muhano wa kamurangi kagondoku ati we ndagekatia ndagakoina. Ndiye kana kwanyu ni kuri mirangi, ndaririkana ria guikarite haria kuria gwitu gicagi, he kundu gwitu kianda biu ruini, na he uria tugaga gitwe kia rui, hau gitwe the source hari a bunch of tumirangi. Koguo twenda mirangi tuikurukaga kuria kianda, na ndaririkana tugikura uria around that area o mirangi he tumirangi twacomokaga tuceke. Koguo kamurangi kau kangiuneka, ndiye kana no ni urageria ku imagine gatingihota kurugama ringi gathie na mbere na gukura, to gakoka kaunekete gakauneka, so gatire no hoti ringi wa guthie na mbere na gukura. Koguo ndenda wone muturire waku uhana kamurangi kau kagondoku, na tewe ndeguka gukaunania, tondu we mwene mirangi yo kana mwene mugunda ugiuka guthondekerera mirangi yo, tondu ikuraga handu round in one central place na ni theremaga. Koguo we ugiuka kume attend na kumiehereria ria, hihi no wone kamurangi kau gatire na future, na ni tondu ni kauneku ni kagondoku na ni kainamu. Koguo njira nguhi ta murimi kana mwene mugunda ni gugatinia ukeherie. But now we see the opposite of the character of Jesus. Ati agikora kamurangi kau kagondoku gakainama, ona ni kau kaunekera ni kabagia ku dry up. Wale wanajua mambo ya mirangi mnaelewa hivyo. No ati henderia ndungata no Jesu Kristo igakora muturire waku hana kamurangi kagondoku, ona kainamite na gakambia kuma hau kagurarĩire tondu kambagia kuhana dry brown. Ate Ngai ndagakunania, ama huyu Yesu Kristo kama mtumishi wetu ndagatuika wa gukunania. Praise the name of the Lord. So we see the character of Jesus. Ni tondu hideo kamurangi kau kagondoku kararingithanio with our circumstances that we undergo in life. Maundu maria tucamanetie namo kuma January kinya hau tukinyete, kurio maundu mahana ta kamurangi kagondoku gakaina magatire na kirigiriro ringi, hau gatihetio kironda kiu gigakorwo ati murangi ucio no ngiunyitirira urugamie no ukungauka na nduguthie na mbere na gukura ringi. So it is always fragile, yet
na gakoragwo gegatihangie. Na no nyende gukuhe example ingi tondu kuri andu hihi matari mona mirangi igikura. Najua kuna watu wamelelewa Nairobi. Hindi no twi migunda-ini. Wacha nifananishe na wakati tunapalilia chakula katika shamba. Hindi ria urarimira irio elda kugwa ku mugunda ni ukoraga kamumera ke very weak na gakambia kungauka ona nikambagia kubutha mathangu. Hindi ria kabuthite kana ta sukuma wiki ukore ne rotire imeota sijui ku decompose ni ambagia kinya kununga. True or false? No nginyita mumera ucio ugithondekera kana ukirimira no igua kinya thithi moko tondu ni ndenderuku na niraruta muruke munungu oru. So muturire witu niguo arahananio ati Jesu Kristo ta ndungata iria Ngai arekereirie ona ria kora muturire waku ukinunga, ria kora muturire waku ohana kasukuma wiki kauke very weak, very fragile, very smelly, ati Ngai ndagukumania hau hatigarite. Praise the name of the Lord. Ati aguguthondekerera the tender care, agucokaniririe ndekuigua munungo ucio wa mathangu mau marabutha, no ati ni aguguthondekerera ati koguo tihikangite. Ungikora ringi ni kaunikiire haga stem-ini ukona uguo kaunikite kamumera kau ga sukuma kana ga spinach ukona afadhali kuiondoa. Ati Ngai ndakweheragia, aguthondekagirira until you become. Praise the name of the Lord. This is the character of Jesus as a servant. I read that fragile plant, yet bruised, the servant will handle it so gently that he's not going to break it. Praise the name of the Lord. Koguo situation yaku okorwe hana oguo, okorwe hana amumero cio ungaukite no kambia kubutha na kununga, ati Jesu Kristo ni okete ati akuerere aguthairire na ndegugutuanga hau hatiganite. He's going to take care of you until you become. Praise the name of the Lord. Na in our normal circumstances, miturire itu kana situation itukoretwo tugereire mwaka ucio ni ihana ta mumera ucio tari na hinya, ucio twikite weak, kamurangi kau kagondokete na gakambia hau gatihikangite gakambia kuma, ati muti ucio ndungikura ringi, ati miturire itu no korwo ina ironda cia mithembo icio, no ati Ngai ni aroka na njira ria ra respond kuri situation iria citukoni ihana uguo ni ati ni aroka gutuyuririria ringi, ati kaundu kau tu gatigarite to mumera ucio rio tiri-ini bado inavuruta maji, ati Ngai ni araurugamia ringi na ndegutiriho na harania haria hatigarite. You know, like human beings, wahota ukora wina kironda kia ngoro handu ha mundu kia guthairire agoka agacunurania igatuika fresh, mundu cia gatigwo ni athinikanio mutaro. This is not the character of Jesus, because he's coming to bind our wounds na nigetha turugame ringi. Praise the name of the Lord. So according to the word of God, God does not cut off the broken. And if you are there, you feel broken. If you are there, you feel downcasted. If you are there, you feel bruised. Yani uihoire ironda ngoro. God is coming to make you again. He is a maker of men. Na nikuhanikaga hindi ria tuinamite na kana tugereire weru-ini na tukagerera maundu-ini maingi. Ringi andu tondu ni andu hindi niguo moka gugutuira mata. Remember Jesus on the cross when they come and said ridiculously, "Hail the King of Jews." Na wakamtemea mate na wakatoa maneno ya kumdhihaki. Yet no Jesu ria wa matungatagira kimahonagia. So it happens in life. Hindi ria wathinikanio ni muturire, hindi ria wagerera weru-ini, hindi ria urambata ugiikurukaga, hindi yo niguo menyaga hu andu aria makurigiceirie ni. And in most cases people will ridicule you, in most cases people will spit on you, in many cases andu ni mari kwamuka makweherere. Praise the name of the Lord. Na andu aria ureciragia ni mentors
ndio wataongeza kile kidoda chumvi. Hiyo ni karakta ya binadamu ambayo ni tofauti na character of Jesus being our servant. I was loving some of the versions in the Bible. In Isaiah 42 verse 1, the word servant is in capital letter, kumaanisha ni Yesu mwana wa Mungu ameashiriwa na nguo ya mtumishi, a servant, akuje akuhudumie at your downcast moment. Praise the name of the Lord. So now a bruised reed he will not break, he upholds it until it becomes. Noguo niguo Ngai arenda gutwikira. Most often no twicirie Ngai ni andiraga na ithuĩ nĩ tondũ wa ũhũthũ witũ, nĩ tondũ wa wonje witũ, ũgeciria Ngai nĩ egũgũthinĩkania, nĩoĩ tũrĩ andũ. I love this Christmas period. Noko nĩ ihinda hũraga nyĩmbo iria ici citũ cia nyĩmbo cia kũinĩra Ngai, the Christmas song. I really love hearing them, and I remember from yesterday nilianza kuziweka. They are very inspiring. Na hĩndĩ ya Christmas nĩ tugaga nĩ akũrire o ta ithuĩ, akiona ũrĩa tuonaga, akĩigua ũrĩa twaiguaga, arĩ mwana mũhoreri, arĩ mwana mũigua ma. He rwĩmbo ta rũu tũinaga hĩndĩ ya Christmas, kumaanisha alipitia maisha ya dunia hii, so he identifies with our weaknesses, he identifies with our failures. Nĩ tondũ akũrire o ta ũrĩa twakũrire, akĩgererio magerio o ta ũrĩa ithuĩ tũhĩtũkagĩrio magerio, therefore he understand. Na ndiposa amekalia at the center of the throne interceding for us. Tondũ nĩoĩ that in this world kũrĩa atũtigire, this is a battleground. Na nĩkĩo augire nĩngamũtigĩra mũteithia, na nĩwe Roho Mũtheru amũteithagie. Na nĩkĩo erire arutwo ake ndĩna kĩeha nĩ tondũ wa kũrĩa ndamũtiga hĩndĩ ĩrĩa he was just about to ascend. But I will send you the helper who is the Holy Spirit. Na ndiposa na mimi Yesu Kristo nitakaa katikati ya the throne of heaven interceding for you. So having understood that, ndũbati kwĩingata kana kwĩhuruja, because our God is restorer, he is the maker of men, he is going to make you again, he is going to revive you again until you become. Praise the name of the Lord. Ndenda twĩcirie rĩngĩ ũhoro wa kamũmera kau karathira, kau karoneka ta kabati o gũkonywo gateo, ya kwamba maisha yako might be crushed, your life might be going through hurtings, kana gũtihangĩka kwa ngoro. Now you might have met a lot of people who are very much unkind, a life that is somehow bent, ta kamũrangi karĩa kainamu kagondoku, atĩ mĩtũrĩre itũ no ĩkũrehana kamũrangi kau, na ironda cikorwo cihũire ngoro, na kĩrĩgĩrĩro gĩaku gĩkorwo gĩ shattered, ya kwamba you are living without hope, without strength, without the beauty, without the color, without the glory. But there is nothing attractive about the reed, and nothing pleasant about the circumstances that tũngĩringithania na that fragile plant. But the good news is this, that you gather up the fragment that remains so that you are not going to get lost. And none of us is going to get lost. So hata kama maisha yetu inatoa harufu baya, hata kama maisha yetu imeinama taka mũrangi kau, ate we are called to gather up the fragment. Kahinya kau tugatigarĩte, tondũ Ngai ndarenda ũmwe witũ atuĩke wa kũũra. Praise the name of the Lord. A bruised reed he will not break. Kaũndũ ga kerĩ, the servant Jesus is doing, still on the same verse, number 3, ate ona kana rũtambi rwa ũguta rũgĩtoga ĩrũhorie. Ndeciria nĩ tũrĩ twakania matawa marĩa twĩkagĩra maguta marĩa me ndambĩ. So na nĩ tũĩ kwĩharũkia rũtambi rũu. Ũngĩikara ũtarĩ wacenjia rũtambi rũu ĩrũtithirĩrĩkaga, na kana kangĩtigara kanini wekĩra maguta in that container ya mafuta, karũtambi karege kanini kage gũkinyĩra maguta rwambagia gũtoga.
na rukambia kuhia rugitigaga redness rugathi rugitogaga tondu rutirakinyira maguta kana number 2 tawa ucio nduri na maguta na rutambi rura rutirakinya thi ruhote kwiguciria maguta so rwambagia kuhia na rukambia kuruta ndogo no theri wa tawa ucio gwakorwo gutiri na uguo niguo ndungata no Jesu Kristo iroka gwika muturire-ini waku ate muturire waku ungikorwo ukinyete gukuhana rutambi ru ruhite rutire tawa nduri na maguta ni rwagucia maguta mame gutigarite rutambi-ini ni rwakauka rwambagia kuhia rukaruta ndogo koguo njira njega ya kuruta karutambi kau gatigarite ni gukaruta wikire rutambi rungi rweru. But can you see the opposite of character of Jesus? Yakoba hata ikifika ati rutambi ru rutigarite oga gacunje kanini na gatire na maguta ati Ngai ndegukuhoria tabe ithu turutaga tugate tugekira rungi ati wa mbere ekuihoria tawa waku na maguta. So there is power in the Holy Spirit. Namba 2 rutambi ru ndekurute ataweza kupepeta mpaka iweze kuwaka tena. Kwa maisha yako kama imefika kama ile that week na ni tondu wa ndore mangikorwo mari born Nairobi or born city, we can use an example of a candle. Hede atwakia candles ne gutagwa mushuma ni uheaga no gakuhe utheri no gatigara karia gathi karutambi kau ka mushuma kambaga kungauka gagacoka gakaruta ndogo na gutire hindi ungiota gugakania ringi gakane. Unfortunately nilikuwa nimebeba hiyo just to demonstrate a full candle na kare kakitu kana baking kangauka gage karutambi kau ka black gakagwira wax na gatingia kana ringi. So situation citu cingikorwo ikinyete that level ati Ngai arauga atumite ndungata yake Jesu Kristo ati ndegukuhoria uria rutambi ru ruhoraga rukaruta ndogo hata kuzima atakupepeta na utaweza kung'aa tena. Praise the name of the Lord. A smoking flax he will not quench. Kogwo that burning wick he cannot extinguish, kumaanisha Ngai ndegutinia kirigiriro giaku. Na nikio tuga tucokaniririe kinya kahinya kau uraigwa gatigarite na kou kanini muno ate turumie maundu maria marenda gukua. Unasikia kama uko dakika ya mwisho ate Ngai ndaroka gukuhoria atakupepeta na utaweza kusimama tena. As Christians sometimes nituko tuhana dabe yo ya tawa cio kana rutambi rwa mushuma na tugaconoka muno ni tondu uria theri witu wa Christianity uraruta tondu theri ucio wa rutambi rukihia ruthia ruhite rugatiga rutambi rwa red rukiruta ndogo. And sometimes our Christian lives are likened to that wick. Yakoba imebaki ikichomeka inatoa moshi. Kwa in our Christian lives we might be yakoba hatutoi mwangaza vile inafaa. Sometimes we might be having very little prayer. No geri gweciria horo wa mwaka ucio wathie kinya hau wakinya. How has been your prayer life? Could be inafananishwa na ile tabia ta. Na no korwo geciria how has been your testimony? How has been your fellowship with the God? Maybe it is so dim. So much depression, so much discouragement. Lakini Yesu anasema yakoba he is not going to extinguish the smoking flax. Not that, not the burning wick, but smoking. Kumaanisha hata mwangaza imetoweka, imebaki moshi. Yet God is saying ya kwamba he can fan into flame the smoldering wick. Praise the name of the Lord. This is a message of hope to everyone that is hearing this voice. Ya kwamba Ngai nionaga kana Jesus Christ being the servant of the Most High God. Ate nionaga value thiini wa kamurangi kau kainamite. Ona angikorwo mundu ungi ndarona. Angikorwo we as a farmer utakuja uikate na uitupe. Jesus is the value in a bruised reed. Na he can beautify
the music that comes from the bruised lead. Wewe uhoro wa kamurangi kau, can you imagine ikisimama tena na ile fuke kama igine ambayo imeizunguka, tondu Ngai niokaga kuoha ironda na agekira hinya ringi. So though a smoking Franks your life might be, though your week has been used up, yakoba hata taa yako haina mafuta, it is good for nothing, Jesus can see the value for what it can be when it is refreshed with oil. Praise the name of the Lord. And God has sent his word today, tondu ni arenda gutuoha ironda ringi, na ni arenda gutwikira hinya ringi, na ni arenda gutuihuriria maguta ringi, nigetha ndogo iria rauma itwike utheri. So many of us are like bruised lead. We need to be strengthened kugerera hinya uria umanaga na theini. Ephesians 3:16 kirikanio kiugaga that he would grant you according to the riches of his glory uhoro wa kumiririo ni roho wake kumagia na ngoro theini. That is in the book of Ephesians 3:16. Kogwa ikowe ni uraigua ohana rutambiru ati Ngai ni atumanite uga ati Ngai ni arenda wakane ringi, ni ugucangarara ringi, hindi uraigua maguta matawa makuta mathirire ati Ngai ni ararekereria supply. The supply is coming when there is going to be the feeding of the Holy Spirit. Nati ekuheana kihoto kuri andu othe anduriri aria moritwo ni hinya, aria maraigua ta mekumatha. Gikuyu kiugire aria maraigua ta momite tha. Kumatha ni you are feeling as if you are in the last minute, your heart is failing you, you are feeling so discouraged. Ati Jesus has come as a servant to encourage you and to give you the hope again. I was loving the word in our first reading. Ati Jesu oyo uretwo ndungata, ati we ndoragwo ni hinya na we ndomagatha. Ndiuka ni rona mwana aririte akaumwo ni ngoro, no maithori maraitĩka no ndararuta thauti tondu uria tindikirwo ni ruo. Kuu niguo gwitagwo kumatha. Hata kama maisha yako imefika hapo, ukumbuke Yesu kama mtumishi ambao Mungu ameashiria aweze kutuhudumia. He never gets discouraged, he never fails us. Koguo aikowe ni uritwo ni hinya, Jesu agigutungatira ndoragwo ni hinya. Angĩkorwo ni uririte ukomatha, ati Jesu kama mtumishi wetu ati we ndari hindi akomatha. That is another character of Jesus. He never fails, he never get discouraged. Ni tondu he have to be strong for you. Oh hey Roda, he has to be there for you. Apepete ile tabi inatoa moshi iweze kutoa mwangaza tena. Bwana sifiwe. Kono nginya tumenyerere kiria gitigarite. In your family, menyerera kaundu kau gatigarite. Hata kama unaona hakuna tumaini in your marital relationship, in your life of your children, ihinda riri ria thiguku ni wega tucokaniririe cienyu, tuhurutire, tupepete tu, tusiashirie yende. Praise the name of the Lord. I was doing analysis in my own thinking. Nagona December ne hanikaga maundu maingi muno. A lot of divorce happens, a lot of separations. Bara ingi ikoneka mĩciĩ, mũndũ ũratũrĩte mũciĩ mũhoreru nĩ hĩndĩ arutaga mbaki ciake hĩndĩ ya thigũkũ, ũkona kuma Christmas no hwaĩ-inĩ you are ending up very bad. Juu amekuja amekunywa ametoa ile hasira yote amefugia mwaka mzima. Na ni maundu maingi, na because we are on the ground we understand what happens. Now we cannot be ignorant of the schemes of the enemy. Na nikio Ngai aratwira tucokaniririe. Don't give up on your partner. Don't give up on your children. Don't give up. Na kaundu kau urona kaundu tu kanini gatigarite. Do not give up. Pepeta tu. Tondu kuri Ngai uria wi thutha witu na ni ekohonia ironda na ni egutuma tucangarare ringi. Praise the name of the Lord. Ngai ni akoragwo akimenya ni turagwo ni hinya. According to Psalms 147:2-3, ni turona uria Ngai ekaga kuri andu aria moragwo ni hinya. Ni guthoma ciugo icio thiini wa Psalms 47:2-3. The Bible says, Jehovah niwe wakaga Jerusalem,
Aisraeli aria aigate, the outskirt, niwe umacokanagiriria. Remember we are talking of gucokaniriria. Aisraeli aria aigate, family iria cigatĩtwo, ciana iria cigatĩtwo, mĩciĩ hana ta igatĩtwo, Ngai nĩ ũramĩcokanĩrĩria ihinda rĩrĩ. Verse number 3, andũ arĩa athuthĩku ngoro, we ũrĩtwo nĩ hinya, we ũmĩte tha, nĩ kũhonia amahonagia, akamoha nguraro ciao. And that is the word of God. Praise the name of the Lord. Ko tũkĩaria ũhoro wa gũcokanĩrĩria cianyu iria itigarĩte, tũmenye atĩ maũndũ matatũ Ngai ekaga nĩgetha agũcokanĩrĩrie na kũrũgamia rĩngĩ. Atĩ number 1, nĩwe wakaga Jerusalem. Thĩinĩ wa Jerusalem cia mĩciĩ itũ, atĩ nĩwe ũgwaka. This is a very good time for the family, the festive period, the festive season. It is a very good moment for the family. And I'm here to tell you, as you go break for Christmas, atĩ Ngai nĩwe wakaga Jerusalem. Now, andũ arĩa maraigua ta maigatĩtwo, the outskirt, atĩ Ngai nĩ atũmanire gũkwĩra nĩwe ũmacokanagĩrĩria. So it is the hand of God Almighty which is going to restore you back. We ũraigua mũtũrĩre waku ũtũraga tarĩ kũingatwo ũingatagwo. Ũikaraga wĩhũgĩte ta wĩ mwĩkũĩrwo. Atĩ Ngai aragwĩta we ũhana ta ũingatĩtwo. Ngai nĩwe ũcokanagĩrĩria. Na nĩ ngũroraga different levels of outskirt. Mũndũ ũrĩa wĩikaraga mũtũrĩre wa kũingatwo. Kategorĩ namba ĩmwe nĩ andũ arĩa maiguaga ta mahinyĩrĩrĩkĩire, ta meno gũkĩara. Na nĩkĩo ihinda rĩrĩ tũbatikinya kũririkana the less fortunate in our society, nĩgetha andũ magĩkena na makĩkũngũĩra thigũkũ, ũcio reciria ndarĩ, ndũkareke aigue athinĩkanĩtio. So let us share our love together with the people who are less fortunate in our society, nĩgetha matige kũigua ta maigatĩtwo nĩ tondũ wa ũhoro wa gũkĩara. Number 2, kũrĩ andũ maigua maigatĩtwo nĩ tondũ nĩ metuĩte ũguo nĩ tondũ wa mehia mao, through wickedness. Kũrĩ maũndũ mũndũ angĩka mamũrute ngwatanĩro-inĩ ya Ngai na ngwatanĩro-inĩ ya andũ. So the wickedness nĩ tũmaga mũndũ aigue te mũingate. But we thank God because he is our restorer. Ya kwamba ona angĩkorwo nĩ tondũ wa waganu witũ na mũhĩtia witũ na ũhũthũ witũ, God is able to restore us. Na nĩkĩo arakwĩra you ũrũmie maũndũ marĩa marenda gũkua. Onokorwo nĩ ũraigua wĩ nja ya ngwatanĩro, God is restoring you back. Tondũ nĩ aramenya wĩ mũingate nĩ tondũ wa wĩhia waku, but because of the sacrifice of Jesus on the cross, he is calling you back. Kũrĩ andũ maigua maingatĩtwo nĩ tondũ nĩ metuagĩra cira atĩ nĩ aingate. Na nĩho mũndũ abati kũmenya atĩ wombirwo na mũhano wa Ngai. Ndũkeirage. You have a portion in the kingdom. You are fearfully and wonderfully made. No kũrĩ mũndũ ũkagĩra rũcinĩ erora na gĩcicio, ona kũrĩ andũ matangĩrora na gĩcicio nĩ ũrĩa memenete o enyewe. Ko magetuĩra cira, magetua andũ aingate. You cannot love yourself. Na ndingĩhota gũkwenda itangĩamba kwĩ-appreciate. Learn to appreciate the way you are. Learn to appreciate what you have become. Tondũ ingĩhota kwĩenda, nĩngũhota ku-extend that love to the other. Koguo we hau, wĩmenete, ũgethinĩkania, ũkeikia kĩara-inĩ. God is calling you back. You gather up together. Nĩgetha Ngai agũcokanĩrĩrie. Kũrĩ andũ angĩ maiguaga me outskirt because of they have become backsliders from the church. Na ũkaigua atĩ nĩ toguo elder agũtwĩraga atĩ nĩ ũbati kũmenya your identity in Christ. Na ũngĩaga kũmenya your identity in Christ, you run away from the fellowship of God Almighty. So ũkaigua ta mũndũ ũcokete na thutha, na ũkaigua ndũrafiti kinya ngwatanĩro-inĩ. So to the category ambao wanasikia outskirt, because they have drifted away, God is restoring them back. Because it is time to gather up what remains so that no one is going to get lost. Na kuna wengine ambao wamekuwa outskirt because of depression of the spirit. Na nĩrĩa tukugaga discouragement, a lot of fading in the heart. Ũkaigua you are so much downcasted. Na nĩ tondũ wakorwo nĩ hinya kũu, ngoro cikaihũra maronda, ikaihũra matihangio, meciria maku matirĩ na thayũ,
udocio ugagutua ta mundu muingate na kuri andu angi maingatetwo because rĩngĩ ũgĩtungatĩra Ngai ũkĩũkĩrĩrwo, you know, remember the persecution, the oppositions, na hiyo hatutahepa tondũ na Jesu nĩokĩrĩirwo na nikĩugire mũnabii ndaiguagwo kwao. Unaweza kuwa umetumikia Mungu na umepigwa vita na rĩngĩ nĩ tondũ wa kwaga ũtaũku wa kiugo ugetua ta mũndũ mũingate ukehera ngwatanĩro-inĩ ugaikara mũtũrĩre waku morning alone. Remember ya kwamba hata wale tuthomaga tukaigua ona ndungata cia Ngai cia tene ciakuire ciĩtĩkĩtie Ngai na tiehingĩirie ciĩranĩro na makĩgererio a lot of persecutions, maũndũ mageririo kũndũ matũranganagio na tho na matigana gũkana Ngai. So when you understand that, utaweza kusimama imara hata vita ikichacha sababu ya vile unatumikia Mungu. Utajua ya kwamba ni Mungu ametumwa Yesu Kristo kama mtumishi kukusimamisha na uwe na habari ya kuendelea mbele. So this is the message for all these categories. Ya kwamba gather up the fragment that remains, that nothing be lost. Praise the name of the Lord. You may think there is no hope for you, but God says there is hope for you. Jehovah the King will fix you, and your past will not determine your future. Bwana asifiwe. So tuganiai, turogote, tushokanĩrĩrie cienyu iria itigarĩte. It's about your inner strength. It's about your inner peace. It's about the remaining confidence. Ona ngĩkorwo ciana ciaku ũracũthĩrĩrio kona nimefanya uria fati gwĩka ta mũciari, but don't give up on them. Don't give, especially parents, never give up on your children because you are steward. Ngai akũheire mwana ũcio agĩgũtua mũramati. Koguo don't give up. Na nikio kĩrĩkanĩro kiugaga handũ somewhere in the book of Proverbs atĩ ngui muoyo ĩbata gũkĩra kĩ mũrũthi mũkuũ. And you understand the lion is the king of the jungle. No, as long as it is dead, ate ngui muoyo bata gũkĩra mũrũthi mũkuũ. Kumaanisha there is always hope. Ona angĩkorwo nĩ tũrona ta wageria wakinya mũico, don't give up on your family. Don't give up on your children. Don't give up on your loved ones. It is time this season to gather up what remains. Nigetha gũtikagie ũmwe witũ ũkũra. Bwana asifiwe. And we are going to wind up in the second reading. Harĩa tuonire nĩ kwarĩ na mũtumia atĩ acokanĩrĩirie silver coins. I don't know wale wanaweza kuwa chap wanaweza kuangalia current market value ya silver coin. No ciothe ciarĩ 10 na ĩmwe ĩkĩũra, na hĩndĩ ĩrĩa yorire ũndũ ũcio no athĩnirie mũtumia ũcio. Remember, he had gathered, likatwaria ũhoro wa gũcokanĩrĩria. Alikuwa amekusanyisha the 10 silver coins na citiakĩrĩ mbeca nyingĩ. Toguo nĩ ndiagĩrĩirwo cia mũtumia ũyũ nĩ atũrĩte mũtũrĩre wa kũgiginyana torĩa twagiginyana mwaka ũcio. So you can show forth kĩrĩa wacokanĩrĩria mwaka ũcio, but tutanakinya kũrũga atĩ one silver coin nĩ ora. So you can think of disappointment na frustrations iria ciarĩ na mũtumia ũyũ after gathering the 10 silver coin ambao iliakilisha her life savings, and this was her whole livelihood. Na kwa hivyo kupoteza moja ya zile 10, it was so much as far as she was concerned. Na ate turona ate mũtumia ũyũ ate ona yore ĩmwe ndatigire kuga nĩ yake. She's owning it. She is saying, my peace which was lost. Praise the name of the Lord. And this has great revelation, especially sisi wazazi ambao tuko na watoto na nyakati ambazo tunaishi. We are living in very challenging times. Na tumeona through our Genesis the way we are living very challenging times. Mundu ni mwenye compareaga vile tulilelewa na wazazi na ciana iria turarera umuthi. You can see a great difference. But one thing is sure, hata wakati the one silver coin ilichomoka na ikatoroka na ikapotea, the woman is still claiming it as her own. Kumaanisha hata kama watoto wetu nimegũkinya handũ tuhane ta tura give up, kana ta turorwo nĩ hinya, kana ta turate kĩrĩgĩrĩro,
they are still our children. Praise the name of the Lord. My peace, which was lost. So we see her taking the possession of the lost coin. Ya kwamba bado hata kama imepotea ni yangu. So you can possess your family. You can possess your business. You can possess your children. You can possess your relationship. The destiny relationship. Ya kwamba hata kama inaonekana just about to slip off na imepotea, still claim it and gather up together that nothing or nobody is going to get lost. Praise the name of the Lord. So tunaona ya kwamba hata ilipotoka hakuiashiria na kanake negera the ownership to anybody else. Anachukua jukumu because hata kama imepotea hajui iko wapi, bado anasema ni yake. So another point ya kwamba hiyo coin ndio lile kule faragi thia oguo ni ungitembesha kule aja, anybody can pick it, but now it is getting lost within the place of safety. Hiyo ni a very important point to note. Ya kwamba the coin was lost at a place of safety. The coin was lost at home. Koni aramenya okorego ile a bedroom no ginya rutanie kinya rungu wa gitanda nigetha arore. And I always challenge people ya kwamba wacha to make our room screen. Taru ungicerera andu kuri andu mai mutugo wa kuiga indo rungu oriri. I'm not here ndienda kumaja ya topic but imekuja tu. Hebu imagine kitanda yako chini kuna nini? Kuri andu matuire rungu wa gitanda ni thito. So unaingia kwa hiyo room, it is very stuffy. Kogo ndeciria ndenda gwiciria korwo mutumia uyu neigaite maindo maingi rungu, could be ndangionire this lost coin. The Bible is so clear. Alichukua ufagio akaweka chini akavuruta. Nota wecirie uigite macembe rungu ukaiga makotoni ukaiga maindo maingi ujira kana kihato no kigucie kindu kiritu. It is a challenge to us. Yakoba, let us be clean and organized. Tondu hendirio ire kihato digwiciria he kindu kiritu. You can imagine the broom, the way it is light. There are dried leads. Haiwezi kusukuma chuma zikiwa chini. Kwa hivyo tunaona mama baba alikuwa na mpango, lakini katika hizo siku nyumba hiyo kulingana na that scripture, this was a poor woman na nikia ari na only 10 silver coins. Koguo onemwe kora, it was so challenging. Na nyumba cia hideo citiakoragwo na dirisha, especially to the poor people. No korone ciare ciana gatirisha kanini muno. Why do I say this? Because it was during the day na akakisha taa. Dio kaniro ikara broti ona muthenya thitima ikoragwo cie njakanu tondu kwina nduma. Na mundu cio ne hinya wake gukorwo tari munene nikio aikaraga in that circumstance. Korwo ni wendo wake ndangenda gucina thitima muthenya. True or false? So you can liken the same situation ambayo ilikuwa na huyu mwanamke juu ya udhaifu wake na unyonge na kukiara. Nikio nyumba iria ikaraga ciare vweo haikuwa na dirisha na ndiposa aliakisha taa mchana amulike chini aroreka koini gaka kagaragarire ku na nikio ndauga oire kihato akihata na akavuruta henderia gucirie indo iria ciahotire kugucio ni kihato na nikio ndauga ari mutumia mwega tondu korwo kwari indo ndito citingia sukumirwo ni kihato na ndiposa aliweza tuindo turia twagucirio ni kihato ni tuahotire go separate na agicaria the lost coin. Bwana sifiwe. So hiyo ni kumaanishaje? Hii coin ilipotea at a place of safety yenye aliita nyumbani. I want you to think as we break for Christmas. Yakoba, how many people are lost at a place of safety in your home? How many people are lost at your home? Start with your husband, start with your wife, start with your children, start with your parent. Dio kanyo reweciria kuri andu matainukaga Christmas tondu matire na fellowship na aciari. Unasikia mtu amekaa miaka na miaka haongeagi na mzazi. Yet those people are in a family setup, lakini kuna watu wamepotea
to the very safe place we call home. How many children are lost? Thĩinĩ wa nyũmba citũ tumeweka wifi. Sijui ni nyumba gani hazina wifi siku hizi, lakini tugeciria tura centralize ciana citũ cie mũciĩ nĩ ũhingire gate we nĩ ũthire wĩra. Rĩngĩ ciana icio nĩ tondũ wa common factor called internet tumepoteza watoto wetu ndani ya nyumba, kwa sababu we have all the gadgets. Wanaingia wapi kwa mitandao na wamapotelea huko tukifikiria watoto wetu wako safe. Am I speaking something? Praise the name of the Lord. How many spouses are lost at home? Unaona watu wako na a very good house, you admire them from outside, yet the two spouses are lost at a place of safety. Ya kwamba wakitembea tu ndio tunajua ni a husband and, but inside that mansionette they are lost. They have lost each other. No communication, no nothing, no love, no relationship, because they are lost at a place of safety. This is what this woman did. Ya kwamba the coin was lost at home. And remember the message today, gather up the fragments that remain so that nothing is going to get lost. So nataka uende na hiyo ujumbe ya kwamba, have you lost your loved one in your home? Have you lost your children? Have you lost your family relationship? Na kurendo Christmas irakinya magatuikanda because they cannot dare to go home. Have we lost one another at place of safety, at a place that we call home? It is time to gather up. Kamwe kau gatigarite to tugire ngui muoyo bata gukira muruthi mukuo. Wacha tupepete ile imebaki, turudishe ushirika wakati huu wa Christmas. We gather up one another, tote kushokanira na twekanire hinya otoria tuiguire ati Ngai ndaratu conorania na Ngai ndaratu horia. We follow the example of Jesus as a servant na ili tuweze kuweza gushokaniriria nigetha gutikare kage umwe witu ukura. So we finish with those three things. Yakoba, the three things the woman did. She lit a lamp, aliakisha taa. So ni taa gani tunaenda kuakisha as we gather up our lost relationship? Ni ya kwamba the Bible says, Psalms 119:105, your word is a lamp for my feet, a light on my path. Twetekere wakania tawa wa kigo kia Ngai, because the word of God tuthimaga uma wothe na kigo kia Ngai. So twetekere kumurekerwo ni kigo kia Ngai so that we be able to gather what remains. No ginya twealign with the light of God's word. So this woman had to light the lamp. She had to first realign herself with the light. Nigetha amurika hote kugucia kiria kingikorwo gikuria rungu, ahote go separate, ahote kuona kana koini yake ikiria giothe ekugucia. Lazima angeakisha taa, maana kulikuwa na giza. So kunaweza kuwa na giza katika maisha yetu, in those families, in those homes that look beautiful, yet there is darkness. Lazima tukubali wakati huu wa Christmas kuakisha taa ya neno la Mungu, ndio tuweze kurudiana na kusema sauti moja. Number 2, she swept the house. Alifagia nyumba. Uhoro wa kuhata na kihato ni kuga twirane ma. Wachani tuambiane nini? Tuambiane ukweli. Tondu kiria kiratuhitiria ni gutura in denial. Let us speak the truth in love. Na tukiconfess to one another, we speak the truth in love, we'll be able to help one another to redeem each oneself. Na tutirera na matuconorithanie, turera na ma nigetha tugie na horo wa gucokererio. I had said in English, it is not about humiliation, it is all about redemption. So for us to restore back together in the right relationship, for us not to lose one another at a place of safety, wacheni tuambiane ukweli na tuweze kurudiana so that we redeem each other in love. Na ya mwisho, she searched carefully. Alipovuruta na kile kifagio, kile kiagucirio ni kihato,
akigeria guthathaurania arore kana the lost coin igatagate-ini ga kiria gucia na kihoto. So about searching carefree, these are the things we need to sweep out, and we search carefree. And for us to sweep out, we need to have the true repentance. Okorwo ni relationship icio ciathukire, okorwo ni ciana icio igete na there is separation between you and your children, mutingihota kwaraniria, we no kunegena urane, kwi hindi tabataraga inegene. Parents, hear me. Kuna mambo mengine si lazima tukerereshe watoto, muketishe, muambie ukweli, muaranirie na thayu, and then it will be birthed the true repentance. There will be confessions that are very genuine. Not irritatory genuine, I will not do it again, yet he will do it again. Also couples, there will be genuine confessions. Nigetha tugie na uhoro wa restoration, uhoro wa redemption, uhoro wa gucangarara ringi, na uhoro wa kamurangi kare kauma kagondoku gathie na mbere na gukura. So in this festive season, we have to gather the lost people in our homes. We have to gather the lost relationship at a place of safety. There are people who seem around us, yet they are very far away, yet they are lost. As you break for Christmas, gather what remains so that nothing is lost. Praise the name of the Lord. Neo message Ngai arenda gututuma nayo tugithie thiguku tucokaniririe cianyu iria itigarite tondu Ngai ndarenda ono mwe witu ukura. Ngurikia na guthoma ciugo icio ciuma thiini wa first reading verse 6 to 7 ati na undu wa hinya wa Ngai nitukuhota, cikugaga nie Jehova ri nie Jehova ri nie gwitite ota uria nyonaga kwerekereire, na ningakunyita na guoko na ngumenyagirire na nguheage nigetha utuike wa kurikanira kirikaniro na andu, ona utuike utheri wa gutherera andu a nduriri, ona ningi nigetha uhingurage maitho ma aria atumumu, nao andu aria mohetwo umarutage kioho-ini, ona aria maikarite nduma-ini umarutage korokoro. Na nie ni nie Jehova, riu nirio ritwa riakwa naguo riri wakwa uria njikiriirwo, ndingitikira kuhe ungi ona kana njitikire mihianano ya gwacuhio iheo rugoco rwakwa. So God will not share his glory with any man, tondu Ngai no gwika maya mothe. Twamenya uguo, we humble ourselves, we give him all the glory, tondu aria mohetwo ni mekuoherwo, aria me thiini wa nyumba cia korokoro tweka uguo twacokaniriria ni megutuika akumururuka na magie na freedom hindi ingi. Twaigua ati mutumia ucio hindi ria onire the lost coin etire andu magikena hamwe akiuga ni ndiratete 1 silver coin na riu ni nyonete. Ati uguo no taguo araika me matu-ini hindi ria mwihia erira makenaga. So the same case to us, tutikarekererie andu aitu mathie o uguo, tutikarekererie mundu ucio raigua to ku give up nake ni tondu wa drug addiction, ni tondu wa maundu ma munyitire, yani you are giving up. Don't give up on them, tondu na araika hindi ria mwihia erira ni makenaga me matu-ini. So tuko na jukumu tukienda Christmas, andu acio itu manyuire njohi, acio mathinikanire, micio yahanire ta ya tekirigiriro, ona tutitaraga tari micii ringi. Let us not give up on them, nati nitumete tucokaniririe na tugie na ngwataniro ya gukena hamwe, na undu ucio ni gukenia Ngai matu-ini. Even as we go to the new year, we are going to start strong, tondu tuko turikitie twina hinya. Bwana sifiwe. Si Mungu awabariki, muwe na Christmas njema na mwaka mpya wenye mafanikio. Nimeshukuru kwa kuwa nanyi kwa the mini session tumekuwa nanyi mwaka huu. May the Lord help us to finish well. May the Lord help us to finish strong. In the name of God the Father, Son and the Holy Spirit. Na tuombe. Mwathani twagutia na twagucokeria ngatho ni tondu wa kiugo giaku kiria umaga thutha ukona gikihinga. Twanyiha tu tugiguthaitha witikira kuma kiugo gikithutha wone gikihinga thiini wa miturire itu, na makiri hinda riri ria thiguku Ngai the witu wa matu-ini. Angikorwo tuonete ni turitwo ni hinya na tukorwo ni hinya tondu andu aria matukuhiriirie, aria morite kuria tureta mucii Ngai the witu wa matu-ini. Strengthen us once more
that we gather up what remains, so that no one that pertains our lives is going to get lost. Gituteithie Ngai to embrace this message, even as we break for Christmas, dear Father Lord Almighty. May you help us through the ministration of the Holy Spirit, and we thank you for your Son Jesus Christ, uria utumite ari ndungata nigetha tutungatire toria we wendete, na nigetha maundu ma mothe tukinyanirie mubango-ini waku Ngai. Turenda gwitangathira ugitiri waku Ngai, tugithie na tugicoka mambura-ini ma mathiguku Ngai. Twatangatha gutire umwe witu ukura, twatangatha ni tugukorwo twi muoyo, tuguthie na tucoke turi agima, na ni tugukena tugwitigirite Ngai, na tutigukorwo twi maruga-ini ma andu aria matagukugocithia Ngai. Gituteithie tondu turi andu ahuthu, na nigetha ithuothe turikie wega na twambiririe mwaka twi muoyo-ini uyu na twi na hinya, na nigetha tuthie na mbere na kugoca na kwambararia ritwa riaku. Amukira ugoci wothe ni tondu we wi Ngai, na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahota cokia ngatho, na Ngai amurathime. Amen.